Ũhoreru wa itũra rĩa Kabati Endarasha Kieni County ya Nyeri nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũtũrĩre ũracokereria thutha wa mũtino wa mwaki kũmunda nyũmba ya toro ya thukuru wa Hillside na gũtiga arutwo 21 makuĩte. Rũkũngũ bathi-inĩ ya thukuru ũyũ arĩ kĩonereria gĩa kũrũgama kwa mĩhang'o thukuru-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 3 na thutha wa arutwo acio kũhurũkio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Rĩu andũ a itũra marenda thukuru ũyũ gũcokereria mĩhang'o ya mathomo na thirikari yaugĩte mathomo magacokereria kiumia gĩkĩ. Na no twende ĩkorwo ĩgĩcoka kũhingũrwo tondũ ciana nyingĩ ciĩ mĩciĩ na nĩ cukuru ĩkorwo ĩkĩ-improve wega. So taikaria aitora riri no twende ikorwo ikihingũra hindi yo ri reke tuge ngoro no ri athi ikihoreraga na no twende cia cukuru icokererie tondu ciana iria iri mĩciĩ nona no irateceka na riu ko ire gũkũrĩ mathomo no mangĩrathi na mbere. Rĩrĩ gũkoretwo na ciũria cia kũrĩa arutwo arĩa matarĩ macokereria mathomo magathomera mĩhang'o ya gũcokereria thukuru ũyũ na gwaka werũ kũrĩa kwahĩire nĩ nyitithĩtio thing'a. Cirire mahĩrĩirwo rĩ mona uniform yo nĩ marĩonaga uniform yo magatuĩka nda no uniform yo na yacenjio rĩ mbica ĩyo nĩ kwehera meciria-inĩ mao biũ ona gwara hakarangi nĩ areka wega mũno tondũ wa gũkorwo acenjio thiũ cio tũrahĩtũkagĩra hau tũkona ona nginya rĩtwa acenjie ria cukuru. Mũrũgamĩrĩri wa ministry ya gĩthomo gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Sabina Aroni arauga kũrĩ na ũhotekeku thukuru ũyũ ũkahingũrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Anticipating to have a meeting with the parents so that we can inform them of the expectations of the Ministry of Education when the school is reopened and also to pass across information to them regarding what supports the government is giving, especially to those learners that were affected by the fire. If all goes well and holding other factors constant, we tentatively hope to reopen the school on 7th of October. Ũcenjia wa rangi nĩ ũmwe wa mothiũ merũ marĩa mathiĩte na mbere na kũheo thukuru ũyũ wa Endarasha Hillside Academy o rĩrĩ ciũria cianĩrĩ thukuru ũyũ ũkahingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kabati Endarasha, njĩta Thĩũri wa Mbogo.